Oimite Nyandarua na reke ngwire Mheshimiwa Seneta andũ a Nyandarua nĩ mendete Yesu nĩgĩtoka gũ support kairĩtu gaka getagwo Wacuka. Ũrĩ Wacuka wega no nĩwe pride, ĩno nĩyo pride ya kũndũ gwĩtagwo Nyandarua nĩyo rĩa Nyandarua kama ũkwenda gũkwĩra Wacuka nĩgetha akinye hau akinyĩte. Yes. Eno nĩyo stage ya mbere tũmũhega upcoming. No maũndũ macio mothe twaheagwo rũtha nĩ mũthuri ũmũrona haha. Ũyũ nĩwe director Senator, ũyũ nĩwe director witũ etagwo Kĩrũ, ningĩ mwĩndũ mũrĩ arata mahũrĩirwo hĩro wega ũcoke ũtaragia mũndũ ũgathai Honorable from Nyandarua. Karibu sana Senator. Thank you mũno MC arĩa tũrĩ nao na mwene itũra rĩrĩ na kairĩtu gaitũ gatũmĩte tũke Wacuka wa Mũcendu na inyuothe mũkĩte na andũ a Nyandarua. Niĩ njũkĩte tondũ wa Nyandarua na njũkĩte tondũ njũkĩte gũ-support kĩheo kĩa Nyandarua. Ona mũthĩ nĩ gwa kanitha na ndatinda kanitha na kanitha witũ twĩtĩkĩrĩtio tũke tao ũmũthĩ, no nĩ ũndũ wa Wacuka no nginya ingĩũkire tondũ kairĩtu gaitũ no nĩtũkoragwo support nĩgetha gathiĩ na mbere na nĩgetha ona thikũ cigũka nĩmũĩ Nyandarua thikũ nyingĩ nĩmũkoretwo mũgĩtũũria mũgĩtwĩta andũ a waru, no nĩmũrona inyuĩ ũrĩa tũcirutĩte kũrutia Samindo, gũka Gatutura, gũka Wacuka, gũka Kamamegu, ona nĩ mwĩndĩ mũinĩ wa kiumia gĩkĩ no ndĩrĩruta kwĩna nĩgetha nduĩke mũini mwega. Ũguo Wacuka akwa niĩ mwene na ũtongoria wothe wa andũ a Nyandarua Mfiria Moyes akwa niĩ mwene na andũ a Nyandarua me gũkũ na arĩa tũtigire matũũra-inĩ ũmenye nĩ tũragũ-support mũno na nĩ tũrakwenda mũno na kĩheo kĩu wĩnakĩo ũthiĩ na mbere kũina nginya ũtuĩke mũini mũnene mũno makĩria wa bũrũri ũyũ. Ũguo nĩkĩo gĩtũmire njũke na ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kiumia kĩrĩa kĩngĩ tiga gĩkĩ nĩndageretie kwĩruta kũina na nĩngũgeria kĩhumo kĩmwenyera kana nĩngũmenya nĩguo abotige kaine maina kana matikaine maine kana matikaine maina kana matikaine maina kana matikaine ina tukunengiri Seneta wa Nyandarua kana kaine Kenya na mwaine yaukingiriko eraga nĩndona mũtumia agire nĩwakwa makũnia yaukingiriko eraga nĩndona mũtumia agire nĩwakwa makũnia yendire kĩnanda ekũmwenda kwĩnagĩra mũthenya nawe thũngũrũ yendire kĩnanda ekũmwenda kwĩnagĩra mũthenya nawe thũngũrũ wĩna njokio gakatuka. Seneta Nyandarua na kĩheo kandarĩ sawa nacio kĩheo kandarĩ nacio Akenya ndio wanarudia kĩheo gĩa kũina. Geria rũmwe rwa mũico nĩgetha Seneta ikara ta mũini. Haya ikara kũu ta ndemenio twende Seneta kuinara wa mũthuri ũngĩ gĩkana mũkũrũmenya etagwo Kamande wa Kĩori atĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ nyina rĩu very good atĩ kairĩtu ona wahika ndũkoima hakiri-inĩ ikamenya mĩkari yaku ũkametigĩre kwĩra nĩ twagĩrĩti ũkametigĩre kwĩra nĩ wakwa
seneta leo kile kama huu anaenda mathaa na mahinda na kile tugaka ni Nyandarua mukinya woga na ohoro seneta twire oka ahana atia na muminya aja oga na mara seneta onani kugogo moga no alingana tikania na ingine moga mumina aja oya kamara toni ndo mara yundi na maja ni wo kuti kundoni ma no ni yundi nigetha sapoka yuka witu Nyandarua nigetha tuwekire kio na nigetha kauga kuthina mbere na niguka negera ciakwa ciringi 50,000 seneta haya aboke Wasuka leo nginya nayo security Wasuka aboke Wasuka wina girifte horera wina girifte wanegero ni seneta wangu Kafamelo yada watu wa kamake Kafamelo wapi nini ya mbele na kuria ni marenda wikiriria seneta aria mokire nake batongoretio ni Kero University oka director uyu niwe mwene muciĩ ũyũ ũrĩ wega na no nginya asapoti ũndũ gwitũ Wasuka. Thank you. Yes. Haya, seneta thoma cikio Sheki ya Kero University aba ile ya kadora mwe pesa mwe mataragia mwe batia ndio ndo ngana anageuka kamera kwa nini note zina ndio taragia mwe tukora za kwa ya mwe Kero University ndio kakora kaile tugaitoka kumanya Nyandarua. Yes. Na zirikie kineki giri igana rimwe tukore Kero University Wasuka sirikisho giri igana itanira isikio Kero ni ari arata muthuri etagwo injinia wa hoteli nĩekĩrĩria Kero na ciringi ngiri ithano mũhũrĩire wĩra wega yana namba ya thimũ cukuru wega yana namba yaku ya thimũ icio nĩ ngiri ithano seneta nĩ tũrĩ na rĩrĩ andũ a Nyandarua ũrĩ investor rũrĩ wega director witũ twĩnao moke rĩu Kibundi ũyũ nĩ Kibundi ũyũ nĩ bonsa wa Nyandarua ndio mwezana ndio mwangu mapema kiriria seneta andũ a Nyandarua kiriria andũ a Nyandarua seneta waikiriria nĩ Kibundi na gĩcigana ngiri ithano rũrĩrĩ Kibundi situme seneta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Nyandarua nĩ ndathime na thĩinĩ wa ahunjia arĩa othe mahunjagia kogi ũhoro ũrĩa mwega na magatũhunjia tukagĩa na muoyo wa tene na tene tũrĩ arathime tondũ twĩna Pastor JJ wa kuma Nyandarua na nĩoka wĩikĩria seneta wapi dunia Pastor JJ mũtungatĩri JJ